Na riboti iyo tukuingirie mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa mũmbunge wa gũthukio Sabina Chege ahagũrĩtwo ta mũnini wa mũhiĩria wa mũcarica wa arĩa anini mbunge-inĩ. Sabina ahagũrĩtwo thutha wa ngucanio ya mĩeri 5 na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja thutha wake kuonania wendi wa kũrutithania wĩra na kĩama kĩa UDA. Itua rĩa Speaker Moses Wetangula rĩninĩte ngarari iria ikoretwo kuo ciĩgiĩ wĩtĩkĩrĩku wa ũtongoria wa Sabina ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Ithenya rĩake rĩiyũkĩtio nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Ithũĩro Mark Mwenje. In this regard, the Honorable Mark Mwenje MP forthwith replaces Sabina Chege MP as the deputy whip of the minority party. Can then the Honorable Mark Mwenje, as a member of the same Jubilee Party, be a whip in Azimio One Kenya coalition if Jubilee pretends to have left the Azimio One Kenya coalition? I wish to thank you for finally effecting the communication from my office regarding the change in the holder of the office of the Deputy Minority Whip.